Aya, good. Kama ugetheria muthuri ucio ni wa gwito kigumo tamuria kana turi na mwihoko wa gwikira murimi wa kahua beca muhuko tondu tukoragwo at the mercy ya brokers kuria kwa auction uyu atagwo Ken wa Muthithi kuria ona mwihoko ati murimi wa kahua ni akona kindu muhaka no mutakona thina kindu niguo haya gicinga wa muita kuma mukuru-ini arauga ndire ndaigwa mundu ukuga thina wa kahua bei kwambata igikurukaga utongoria wa factory na marketers kuya kahua kandu matarihite magacoka kumatunya uguri niguo mekaga ucio ari uhoro wa ma beca muri atunye nitutunyagwo beca cia kahua mututho hindi ria ri chairman wa kahua thini wa parliament aturie kahua kagirwo ni kuma ciringi 200 ni athite nginya Colombia na kuria kungi riu andu aya angi othe ni gututunya matutunyaga na tungirihwo uria kagiriire uguo mututho augaga na ndio kiria gatumire andu acio mamurunde aku kwao mututho ni twaritie nake na ni atuteithiririe na ni agwite na tukutura Colombia tukone uria kahua kau gekaga na uria karihagwo na riu turari guku ri director wa kahua ni araugire kahua gaito ga Kenya niko kega muno gwi karia kangi thiini wa thi na maretekania nako na delegate imwe kuma China na ria kuma India na ria kuma Mexico ni maugire ati kahua gaito ni kega na ni maguraga na aguri aria mahuthagira kahua ni magure ni matuguragira wega no gakinya guku aya nio matutunyaga makatel riu handu ha kahua gaka no karugamirwo ni thirikari ta Colombia na nigetha tondu haria tuhotagirwo ni kwaga kuthondeka kahua gaitu gutwara one place uria Kenya ta thondekete kahua gothe gathondekagirwo gwa KPCU na coffee board irugamagirire hindi uri gutiari njira ya kando twateithikaga wega fiu no riu ni gwokire maundu maingi akwaneka ne coffee board iyo ona uria we director we kutaru mutumia mwega muno witagwo Isabella ikonge mutumia mwega muno unginengerwo industry iyo amirugamirire wega na amicokie haria Kenyatta amitigire no riu ndangirekwo tondu gwakinya gukuri kwina andu metagwo ma PS kwina andu metagwo ma minister kwina makatero thiini na beca hani cingiritio thiini riu haria ndangihota kuruta wira wake ona to mutwaritira mateta ndanginyita no kurwo no arekererio abange uria kahanaga tene tondu chiza aya no kwagire no githi mutire na atongoria anyu aria muthurite mwina abunge kuna atongoria angi mateta maya ni mu maheaga na ndeto teno githi ndiagirwo gukorwo igitemanio kuria bunge na njira ino rito muno reke ngwire bwana governor ithui andu a Mount Kenya turi mutino na muno ithui rurire rurito rwa Gikuyu tondu atongoria aria tuthuraga wira wao munene no gwiciria uhoro wa nda ciao they are so selfish matire undu umwe waragia uhoro wa kahua na magokwa gutuhenia ringi hindi ya gicagurano na no ngathiririe andu aya metagwo ruriri rwa Jaruo uria makoragwo mari na confidence na mutongoria wao witagwo Raila uria mero niguo metikagia aya ituhuru amero ndu matiguanga no kumuthumbura na kurega kwaria kuigua uria arauga tondu ni ameraga manyitane na maria cia kahua toria karigicia maragi uhoro wa bebe na macani mao kana uria baruhia manyitanaga makaririria uhoro wa igwa ciao makahota no aya ndiu ni kiki marumirwo neo and sorry to say that tondu gutiru ndu ungiigwa makiaria na riu ri gutiri kindu tutari nakio ni turi na MP ni turi na governor na andu aya angi tari turi na governor wa Kiambu Waititu turi na governor Mwangi wa Iria turi na governor wa Nyeri na wa kuria kungi na Kiraito wa kuria hamwe na ma MP aitu na ma minister aitu aria meguku manengeretwo wira ni Uhuru niki tungicokerera Uhuru tumuri aria me matuhiteirie ni andu acio othe including ministers including governors including MP matikoragwo na bata na ruriri rwitu aja yao no nde ciao matikoragwo magiciro ya magituteithia wena wiro uriku bwana Njoroge ati atongoria acio matikona bata na inywe it is obvious ati gutiru ndumaragia cia kahua kana wa macani kana wa matiru ndumaragia ni mumeraga wakimera ni mekuigua ako ni thimu wa mathurogu maticoka kwaya ringi haya
riu kindu kiria kingiteithia ithu riu no turirie Uhuru arute wira turia Kenyatta arutaga ondu Kenyatta ni ametaga gatundu mundu akahurwo mukwanju nigetha arute wira riu aya ndo mahurirwo mukwanju nigetha matikire kuruta wira na mateithie ruriri rwitu ni ahuraga andu eni binya mundu akaigwa watho riu nake Uhuru no aigwo guo atige gutuika pole sana tondu wega wake ni ati ni mundu very humble na mundu endete thayu no kwi handu thayu utarutaga wira agirwo ni ku dictate aya merwo do this bilioni cithatu ni kumuigana mbeca ici ri ni igutuigana tondu tutikwenda kuheo mbeca icio ithu tukwenda ituike revolving fund ni ngakomba mbeca 100,000 ngathondeka kahua ndatwara factory mbeca icio ngacoka gacokia urio tana nengerwo hindi ino akanengerwo hindi ino engi na thiini wa society tuthondeke uria tuthondekete karuhiu o gicagi kana o itura wathondekwo andu ta 5 chairman secretary andu atio 5 aria marithia makiroraga kahua kao uria kahana karia gatari kega gagathondekwo gakagira in this way nitukwata kuruta moto itu ya keskoga atiriri kahua kega na kaingi haya good muthoni kuma gacocora uga niguo congratulations bwana Vita nima tukwenda auditing ekwo thothaite-ini muraya wa githae kirathimo arauga niki kigiragia kahua kendio kari processed product no ginya gakendio kari beans bone icio James Kifogo wa Wabo ajira ngugeithia na arauga ni ruta wira mwega gwiko forensic audit thini wa thothaite. Ask him when do we expect that 3.2 billion and what is the logic ya kugia na mbeca icio ni kurikia turarikia Kifogo ucio ri no chairman wa society ya gwitu ucio noguo auga no riu ri ngikwo ni kurikia turarikia ri ni wa mbere no njire president haha riu kwi hindi twari nake thiini wa Dodora na twakorwo nake ri etitwo ni Waititu akienda akihurana giti kia Embakasi gitikiria hau njuge president ucio ni twacokire tugithi haria hetagwo over ka office ka tungatiri nake ariho no nie ni ndamwiririe u hindi ndari president na ni amakirie ona umuthi ngimworota uguo ngimwira we niwe mwihoko witu ithui andu agikuyu ndamwiririe uguo na ndandorire uguo undorete arorire na kungi no tukiinuka tukima office iyo na twari ingi ka office kau no ni ageithirie na akiregana guoko gwakwa tandagi kemwe ndori andu niki atananjira undu na niki atanageithia andu akijira ni aiguire uria aiguire riu ni uria ingimuria no ndimuria atiriri kwi maundu itangiariria haha he president witu no ndimwire no hoye appointment kuri we na tuthie na professor na mutumia ucio wetagwo Isabella kuri we in camera ndimuhe hitho maundu maria itangihota kwariria haha to cia muciti como gwiciria ona kuri ari naigua to nerwo niguo na rito ni kurikija turarikia ri digiriganirwo ni kugeithia arimi othe a Kenya aria akahua kanini small scale coffee farmers andu aria metagwo keskoga na digiriganirwo ni kugeithia andu a gwitu gacoco arimi akuo na githi ya kangiri na andu aitura riakwa ria kirera especially manager wakwa witagwo nyina Warinet niguo uri ukoragwo anugamirie kahua gakwa thegio aruta wira wa muico president ni arutete wira guku kana ndarutete andu monaga tari mathina maitu tata kuaga no ritu president arutete wira gutiri kwaneka mundu tocio thiini wa thi all over the world na ngukwira umuthi thiini wa thi gutiri mundu uri wa succeed ni ciana ciake thiini wa thi tiga Bush na Kenyatta oguo ni mundu tuhetwo ni Ngai
thĩinĩ wa Africa njĩra no ona ũmwe ũcakicindĩtwo nĩ mwana wake Joseph Kabila wa haha Kongo ucio nĩ rithathi nĩ rithathi yahũthĩkire ti kura ndaheana mũndũ ũrithĩtwo na kura ũguo thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa world at large Uhuru is a great man na thĩinĩ wa kũndũ gũkũ wĩra ũrĩa arutĩte nĩ arutĩte wĩra mũnene piu mabarabara mathitima gũtirĩ kĩndũ tũtarĩ nakĩo andũ arĩa oru nĩ andũ aya atongoria ake nĩ andũ aya ake including ministers na ma MP nĩo maikaraga haha makamũhenia makareka kũmũhe ũhoro na rĩu ndamũhe kĩa biũ ahũre andũ aya na kĩboko nĩgetha maigue watho. Thengio sande sana thengio mũno Bwana Njoroge twakeria hau nĩ ũkũhiũkĩrwo akenderetio tũmĩkinyie hau nĩgetha kĩmũrĩ kĩambĩrĩrie niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe.